Gaiwe otungi Motugi Gaiwe Motugi Monene Gaiwe Munene Jesu Gaiwe Monene Gaiwe Monene Gutire wako hanana Jesu Gutire wako hanana nake Gutire wako hanana Jesu Gutire wako hanana nake Gutire wako hanana borkia Gutire wako hanana nake Yambara ya vendongisho kiade Gutire wako hananyo nawe Gutire wako hanana Jesu Gutire wako hananyo nake Iliri wakele watere na tere Gutire wako hananyo nake Gutire wako hanana Jesu Gutire wako hananyo nake Tondore mwega Jesu Twaigore mwega Twaigore mwega Gutire wako hananyo nawe Twa mwambala ria Jesu Gutire wako hananyo nawe Tumotogerie Jesu Tumotogerie Gutire wako hananyo nawe Tumwambararie Jesu Gutire wako hananyo nawe Tondore mwega Jesu Tondore mwega Tondore mwega Gutire wako hananyo nawe Mwathani agocwo rĩngĩ rũcinĩ rwega tũkwambĩrĩria na hymn book new 243 na old 196 Kweheana harĩ Jesu inwa ciakwa ndĩ mũhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa Kweheana biũ harĩ Jesu mũhonokia Kweheana biũ harĩ Jesu Kweheana ndĩmũinamĩrĩre ma
ciothe, njoya Jesu njoyane, kwĩheana biũ, kwĩheana biũ, harĩ Jesu Mũhonokia, kwĩheana biũ, harĩ Jesu kwĩheana, tũma nduĩke wa kuma, njiguithia Roho Mũtheru, menye ndĩ waku kũna, kwĩheana biũ, kwĩheana biũ, harĩ Jesu Mũhonokia, kwĩheana biũ, harĩ Jesu kwĩheana, Jesu kwĩrutĩre we, njiyũria wendo na hinya, njiyũria kĩrathimo, kwĩheana biũ, kwĩheana biũ, harĩ Jesu Mũhonokia, kwĩheana biũ, harĩ Jesu kwĩheana, ũthingu ũnjiyũrie, gĩkeno kĩa ũhonokio, gũcairĩtwo rĩake, kwĩheana biũ, kwĩheana biũ, harĩ Jesu Mũhonokia, kwĩheana biũ. Ithomo rĩa gũtũtongoria rĩrauma ibuku rĩa gũcokereria Maathani 1 mũhari wa 7. Thariai kambĩ mũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Amori, mũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciothe iriganĩtie cia Araba, ona irĩma-inĩ na magũrũ-inĩ ma irĩma cia mwena wa ithũĩro na Negevu, ona gũtwarana na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, gũthiĩ o nginya bũrũri wa Akanani, ona kũu Lebanon, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati. Mwathani agocwo. Tuthiĩ kũrĩ praise team itutongorie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mahinda mega tuthiĩ mbere ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tumucokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Tukioya moko maitũ na igũrũ tuthathaie Ngai, tumwĩre nĩ agĩrĩire. Ndĩrenda tuokire utaranie maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra. Kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa, Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene, Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa, Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene. Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene. Mawĩko maku Ngai nĩ makũgegania, ũũgĩ witũ Ngai ndũngĩtarĩria. Yo
atia Jehova kae wengai munene Jehova kae wengai munene atia Jehova kae wengai munene Jehova Ngai nitwambararia ritwa riaku twamugotire ritwa ringitigare uria kumwathani ritwa rikirite maritwa mothe rucini rwa umuthi Ngai nitwambararia ritwa riaku twauga gutire ritwa ringitigare uria kumwathani niwagereire Jehova niwagereire gutio niwagereire kwambararia uturume ka uthingu niwagereire mwathani gutugerio na kunenehio Jehova Ngai nitwambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi mwathani nitondu gutire Ngai ungi tawe ona gutikage gaturume ka uthingu we wikarite giti-ini giaku kia unene Jehova niwe turatia rucini rwa umuthi niwe twathathaia rucini rwa umuthi niwe twambararia rucini rwa umuthi twauga gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani we utwarahurire utuhe mihumu we niwe turatia kiroko kia umuthi kigongo
kigongona githeru ni twagutia, kigongona githeru ni twakwambararia, ni twauga we Ngai no gutura uri Ngai, we uhotaga mothe, amukira ngumo na gocini ciaku. Ni wagireire Mwathani, ni wagireire gutio, ni wagireire kwenyiherio, ni wagireire kwambarario, ni wagireire gutugirio Jehova mutura muoyo, amukira ngumo na gocini ciaku. Ni twambararia ritwa riaku muno makiria, ni twarutugiria Jehova Ngai, tukiuga ni ritwa rikirite maritwa mothe, ritwa rikirite mahinya mothe, twauga gutire ritwa ringi tiga riu riaku Mwathani. We worship you, Lord. We give you glory. We adore you this morning, O God. Ni tondu we Ngai no gutura uri Ngai na iguru ya maundu mothe ugutura uri Ngai. Amukira ngumo na gocini ciaku, amukira riri na gitio ni ciaku. Tutire na Ngai ungi tiga we Mwathani, we utwendete oguo ma, tutire na Ngai ungi tiga we Ngai. Ni twagutia rucini rwa umuthi, ni twakwenyihiria gaturume ka uthingu, twauga we Ngai no gutura uri Ngai, twauga we hinya Jehova, twauga we hinya gaturume ka uthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Roho mutheru wa Ngai ni twagutugiria, Roho mutheru wa Ngai ni twakwenyihiria, twauga we Ngai rucini rwa umuthi uka Jehova mutura muoyo, ucemanie Jehova Ngai na meririria ma ngoro citu, twatugiria ritwa riaku rucini rwega, twauga gutire ritwa ringi tiga riu riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukiingira uhoro wa kuhera, gwenda tuine worship imwe, tuingire uhoro wa kuhera, twire Ngai tu ni tuherete, ni tondu tungiaga kuhera tutingitikirika mbere ya Ngai. Arire wakwa wamehia, Jesu yanteire haumo dharafaini, makehe moyo mwenu, dhire wamehia mo dharafaini.
gaturume ka uthingu rucini rwa umuthi twoka mbere yaku Jehova Ngai twenyihitie Mwathani tukiuga tutirehia ni kwihenia rucini rwega Mwathani twahoya tu Jehova twenyihitie rucini rwa umuthi Ngai twanyiha tu Jehova kiroko kia umuthi tukienda kuhera mehia Ngai nitukwihitia Mwathani rucini rwa umuthi twahoya tu gutherio ni wega turume ka uthingu Ngai twahoya tu tuthambie Jehova mutura muoyo Ngai twahoya tu gutherio ni wega kiroko giki Mwathani Jehova Ngai nitukwihitie tugika Mwathani nitukihitie Mwathani tukiaria nitukwihitie tugithugunda Jehova nitukwihitie tugika maundu matangigukenia Oi Ngai twahoya tutherie Jehova Ngai twahoya gutherio ni we rucini rwa umuthi tuthambie gaturume ka uthingu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gaturume ka uthingu Jehova Ngai nitwahera mehia ma mĩciĩ itu nitwahera mehia Jehova Ngai ma family citu nitwahera mehia Jehova ma kanitha nitwahera mehia ma atongoria itu Ngai nitwahera mehia ma bũrũri witũ Ngai nitwahera mehia ma atongoria itu Ngai nitwahera mehia ma our society oh God our community our surroundings oh God twahoya gutherio ni we rucini rwa umuthi twanyiha tu Jehova gaturume ka uthingu gakameo itirwo mutharabai-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ iratuthambia rucini rwega iratutheria rucini rwega Jehova Ngai twahera mundu Jehova Ngai theria ngoro citu Mwathani theria meciria maitu Ngai theria tunua twitu Ngai theria mĩkĩre itu ya maundu Mwathani atĩ igongona tũngĩkũrutĩra Ngai rĩngĩ twĩkarĩte kĩrĩku mbere yaku Mwathani have mercy on us Lord this morning have mercy on us this morning oh God thiini wa ritwa ria Jesu nitwahera rucini rwa umuthi twahoya gutherio ni wega turume ka uthingu hear our cry this morning oh God tutherie ni twaguthaitha Ngai nitwahera rucini rwa umuthi nitwagutia na nitwakwambararia ni tondu wi Ngai wiguaga na ugacokia nitwagutia Mwathani nitwahera rucini rwa umuthi twahoya gutherio ni we Ngai ati ungigia na ithuĩ Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we bless you Lord we worship you we bless you we adore you oh God for there is none like you this morning in the mighty name of Jesus. Nitwagotea we wambararetio iguru mura nitwagotea twakoinamerera nitwagotea we wambararetio igoro muno nitwagotea twakoinamerera we mutheru Yesu twagotea nitwagotea we wambararetio igoro muno hallelujah nitwagotea twakoinamerera
mutheru twagutea twakoinamerera we mutheru ni wega Jesu ni wega Jesu ni wega Jesu ngoro-ini citũ ni wega Jesu ni wega Jesu ni wega Jesu ngoro-ini twakwambararia Jesu twakwambararia Jesu twakwambararia Jesu ngoro-ini citũ twakwambararia Jesu twakwambararia Jesu twakwambararia Jesu ngoro-ini twagutugiria Jesu twagutugiria Jesu twagutugiria Jesu ngoro-ini citũ twagutugiria Jesu twagutugiria Jesu twagutugiria Jesu ngoro-ini Ukiubathe na iguru gutiari kindu mwathani kwari ondu matheri Ngai na roho wa Ngai waku aturago changaga mwathani na ri mwathani turamenya ngoro citu ni ire na nduma Ngai itikira guka na guturehere utheri waku Murungu mwena hinya wothe wega Baba ni undu uri hamwe na ithuĩ na wega Baba ni undu roho waku wi hamwe na ithuĩ Ngai na ni ugutucerera ni ugutwika maundu manene twerekereria harĩ we Ngai mwena hinya wothe tugikunengera mĩciĩ itũ mwathani twina ciana Jehova itikira gucemania nacio Murungu mwena hinya wothe twina athuri mwathani itikira gucemania nao kĩhoti wa Jakubu na nigetha marĩa mothe matũgĩteire hinya ũtuĩke wa kũmatatura mwathani na wega Baba ni undu ũkĩririkana itũra rĩrĩ rĩa Karatina Murungu mwena hinya wothe itikira gũkinyia ndũmĩrĩri yaku mwathani kũringana na kwenda gwaku Jehova na wega mwathani tondũ we no wathia ũgĩceraga matũra mwathani ona rĩu ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai na nĩ ũgũcera itũra rĩrĩ rĩa Karatina na nĩ ũgũtũma ndũmĩrĩri yaku ĩkinyanĩre Ngai na wega Baba nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ wethurĩire mwathani reke gĩkĩingĩra thĩinĩ wa Karatina mwathani ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke ya gũkinyanĩra kũringana na kwenda gwaku na ũtugi waku mwathani nĩ wega Baba nĩ wega mũthamaki tũrakwambararia tũgagũtĩa tũgagũkumia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani na
riu twerekereria harwe rucini rwega mwathani tukimenya baba wi hamwe na ithuĩ na nĩ ũkwaraniria na ithuĩ kũringana na kwenda gwaku Ngai nĩ ũkwaraniria na ithuĩ baba na nĩ ũgũcemania na mabataro maitũ nĩ tũrwarĩtie mwathani ĩtĩkĩra gũtũhoneria arwaru aitũ mwathani nĩ tũrĩ na andũ marĩ thibitarĩ arĩa angĩ marĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani ĩtĩkĩra gũcemania na mĩrimũ yao mwathani ĩtĩkĩra baba kũririkana cionje na ithuĩ na itimu kĩhoti wa Jakubu ĩtĩkĩra ona gũkinyanĩria wega waku na ũtugi waku nĩ tũmenyaga aciari acio mĩrigo ĩrĩa makoragwo matukuĩte mwathani no ũrĩ hamwe nao mwathani nĩ ũkũmaninĩra kĩeha mwathani ĩtĩkĩra kũinamũra ngoro ciao mwathani ĩtĩkĩra kũmahumbana na riri waku Ngai cikaro icio mwathani kũrĩ mahũtĩte kũrĩ ciana cia ndigwa na cia ngoriai mwathani ona ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro mao mwathani we nĩ wohũnagia arĩa mahũtie Ngai we nĩ wohũnagia arĩa manyotete we nĩ womanyotoraga ĩtĩkĩra gũkinyanĩria wega waku na ũtugi waku nyũmba icio mwathani nĩ wega baba nĩ wega mũthamaki nĩ twagũteana twagũkumia Ngai tũkĩmenya gĩikaro gĩkĩ tũkire tukienda gũcemania nawe mwathani ĩtĩkĩra kũhingũra ngoro citũ na matũ maitũ mwathani na nĩgetha kiugo gĩkĩario mwathani kĩgĩe handũ thĩinĩ witũ mwathani na ũkĩrĩrĩrie gũitĩrĩria maĩ ma Roho Mũtheru Ngai na nĩgetha rĩrĩa tũkirĩte nyũmba-inĩ citũ mwathani gĩtuĩke gĩa kũrurumũkaga kuo Jehova arĩa matakũĩ mwathani me gĩikaro gĩkĩ mwathani wĩtĩkĩra gũitĩrĩria maĩ maku mwathani ma Roho Mũtheru na nĩgetha makomenya na makwenda mũno Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo reke baba rathima maĩra maitũ Ngai ĩtĩkĩra kũrathima maũndũ maitũ mothe Ngai kũhĩtũkĩra hinya waku na ũhoti waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twakĩrekereria mwathani harĩ we tũkĩmenya nĩ harĩ ũrĩa ũkwaria kiugo gĩaku Ngai tene na tene amen. Mwathani agocwo mahinda maya nĩ ma kũnyita registrar oke tuge maũndũ marĩa me mbere itũ Mwathani agocwo Ngai aheo goci Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth ngĩma wa mũciĩ Jesũ nĩ mwathani nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene ngaigua gũikara harĩ we na gũkindĩria harĩ we ona ngaigua kũmũcokeria ngatho tondũ wa ũtungata ũyũ aheire nĩ ngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire tũkĩgoca Ngai tũkĩhoya ona tũkĩmũinĩra ona tũgĩthikĩrĩria mũgambo wake nĩ ngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake mwĩre mahoya nĩ macenjagia maũndũ nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya mũgeni ũngĩkorwo hau nĩ etĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmũnyite ũgeni ndĩrona ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ maigua me karibu thĩinĩ wa service ĩno tũgĩthiĩ na mbere Ngai amarathime na meke wega ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Mĩrĩngatia karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũgĩtwĩrora mwathani agũtũmire ũtwĩre rekei tũmũ appreciate nĩ ngũnyita ũgeni group on duty nĩ evangelism team manyitanĩire na praise team nĩ mokire tene nĩ matũtwarithĩtie wega na nĩ maroneka nĩ mareharĩrĩirie wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai amarathime na meke wega ona matungatĩre tũramonire mũthenya wa Thursday makĩruta wĩra gũkũ kanitha-inĩ na moko mao na hinya ũrĩa Ngai amahete Ngai amũrathime praise team na evangelism na mũrute wĩra wa mwathani rĩu kwĩ mũthenya tondũ ũtukũ nĩ ũroka rekei tũma appreciate next Sunday tũgatongorio nĩ parish PSMF district fellowships district citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom magathiĩ kũrĩa Shalom Clouds na 11 Neema
magathi muci kwa Esther Muriuki ora wikaraga Pakoni opposite Jesus Winners Chapel thaa 11. Thursday twena Macedonia magacemania kwa Jane Wanjiku Maina oekaine na rĩtwa rĩngĩ Mama Faith kana Mama Jason aikara kũrĩa Mũthua private hakuhĩ na shopping center ya Mũthua thaa 10:30. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Susan Kanana 4:45 p.m. Fridays tuna district ya Ebenezer magacemania mũciĩ kwa Ann Mobi ũrĩa wĩikaraga harĩa Reri opposite Cereal Board Store 5 p.m. Otugi magacemania mũciĩ kwa Charity Mwangi members nĩ marerwo magacemania ha Petmark nĩ ũndũ wa gũthiĩ me hamwe magacemania thaa 10:30 hau. Jerusalem na Jordan District magacemania huko kanitha-inĩ thaa 11. Baraka District magacemania mũciĩ kwa Eunice Joki ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na St. Patrick's Hospital kũrĩa taũni magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania mũciĩ kwa Jane Wangari ũrĩa wĩikaraga kwa Mbare ya Moya magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Shunem magacemania mũciĩ kwa Rachel Mũrĩithi ũrĩa wĩikaraga opposite Marigiti 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel 5 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Grace Wamoyo ũrĩa wĩikaraga gĩa Kairo hakuhĩ na police station 5 p.m. Matangatho macio mangĩ arũme othe nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno macemania harĩa nja wa hau bathi ĩpakagwo nĩ Elder Macharia. Nĩ mũramenyithia atĩ ũmũthĩ kwĩna ithurano cia groups nĩ ũndũ wa kwetha atongoria 2023-2024 na nĩ mũrerwo atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthurwo akorwo arĩ full member mĩaka 60 gũcoka na thĩ na arĩa macabĩte kana matungatĩte mĩaka 3 thĩinĩ wa gĩkundi kĩu ũrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthurwo. Koguo twĩtĩkĩre service yathira twĩtĩkĩre gũthura atongoria a gũtongoria na kũruta wĩra wa Ngai nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ no aruti nĩ anini. Nĩ gũgakorwo na parish group elections kana ithurano cia groups cia parish igakorwo mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka mweri 16 na arĩa megũthurwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩo magoka acio 5 nĩgetha mathure officials a parish. Koguo arĩa megũthurwo mũthenya wa Saturday magoka thaa 4 cia rũcinĩ nĩgetha mathure atongoria a parish. Parish PCMF nĩ magakorwo na fellowship mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka mweri 17 thaa 8 na makambĩrĩrio rũcinĩ. Koguo arĩa othe a PCMF thĩinĩ wa Karatina magoka na uniform. Wedding band kwanĩrĩra ũhiki nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ Benjamin Maina Njogu na mũtumia wake Joan Nyawĩra Kabuchu andũ a mũciĩ wa PCA Siloam Church location ya Mũthua wa Chief Michael Gatia nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wao. Wakorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 24 September 2023 mũthenya wa kiumia thaa 4 kanitha-inĩ wa PCA Siloam Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa parish wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo
nĩrĩoranĩrĩra rĩa kerĩ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ, signed Reverend David Chege, Parish Minister. Nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na free medical camp ya ladies othe kũrĩa Karatina General Hospital mũthenya wa Wednesday mweri 13 September 2023. Ĩgakorwo ĩrĩ ya screen kana gũthũrima mũrimũ wa cancer ya cervical na ya breast. Ngai amũrathime na mweke wega. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, as I wait to hear from him. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Gĩcũkĩ nĩgetha tũmenyithie ũhoro wa evangelism. Arĩkia nĩ tũgũkorwo na health talk kuma kwĩ Elder Maina na chairman witũ nĩwe gũtũhingĩra. Karibu sana Gĩcũkĩ. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Tutiki appreciate our registrar witũ tondũ wa gũtũmenyithia maũndũ wega ũguo. Hamarĩtwa njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩcũkĩ na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha on behalf of evangelism tondũ o torĩa mũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũra observe kiumia gitũ kĩa Neden week, na nĩ twamũhoire kana nĩ twamũririe mũgetĩkĩra gũka nĩgetha mũtũ support na nĩgetha tũhote gũkinyanĩria maũndũ marĩa tũtanyĩte nĩ tũgwĩka. Nĩ mũgũtũ support kanitha? Nyonia ũguo kwa nĩ mũgũtũ support. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũguo. Itanathoma report ya evangelism nĩ kwenda kwamba kũmũmenyithania na wabici ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungata itĩna rĩu rĩa mwaka ũyũ wothe, na mũthenya wa ũmũthĩ o toguo mwaigua nĩ mũthenya wa ithurano. Rĩu aya makũrũgama nĩ arĩa makoretwo magĩtungata. Tũtikĩũĩ kana nĩ magũcokio wĩra-inĩ. Rũgamai nĩgetha members a kanitha mamuone. Andũ a evangelism arĩa makoretwo thĩinĩ wa wabici-inĩ wacio mahũrĩre irũhĩ kanitha. Acio nĩo tũtungataga nao thĩinĩ wa ikaraithĩ, tũtungataga nao thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa evangelism. Also tũrĩ na gĩkundi gĩa praise team arĩa nao makoragwo tũtingĩhota kũruta wĩra tũtarĩ nao, onao makoragwo marĩ amwe aitũ. So ndĩramũheana gĩtĩo, ĩtikĩrai kũrũgama kanitha mamuone. Simameni watu wa praise team, andũ acio mũrona ũguo athaka ũguo, aya nao tũrutithanagia wĩra nao. Evangelism ndĩngĩhota kũruta wĩra ĩtarĩ na gĩkundi gĩkĩ, koguo onao nĩ amwe aitũ. Mahũrĩre irũhĩ magĩikara thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ o toguo rĩ mũthenya witũ wa evangelism, nĩ njũĩ nĩ muona nĩ gwacenjia. Tuonire kana tũronirio korwo rĩ mũthenya wa mahoya, na nĩ njũĩ ithuothe Ngai nĩ atũrathima. Nĩ twarathimwo na nĩ njũĩ Ngai merirĩria maku mathaithana marĩa twamũthaitha nĩ atũigua na nĩ atũhingĩria, na tũgĩthiĩ na mbere kũmũtungatĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake. Nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Rĩu reke thome report itũ ĩrĩa twĩ nayo. Good morning church members and praise God. As you are all aware, today it's Neden Mission Week, where we are all supposed to offer our financial support in support of mission work. Through your great and generous support, we will be able to spread the gospel of Jesus Christ to the unleashed and make sure they are in good state to sustain and continue with the work of God. The evangelism stroke praise and worship team are very grateful to you for the overwhelming support which you have been giving to us throughout the year. We appreciate you very much, and may the Almighty God bless you in abundance. Our work is to spread out the gospel, as the Bible says in the book of Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Go ye therefore and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Therefore, we do this through preaching in our congregations and throughout our parish congregations, open air crusades in our town and the surrounding shopping center, door-to-door evangelism, praise and worship experience, praying for the sick and helping the needy, among others. For us to be able to attain all this, we are humbly appealing to you today
to give us your generous support in order to enable us to reach our target of Kenya shillings 200,000. As we do it today, please note the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 9, 6-7, but this I say, he who is soweth sparingly shall reap also sparingly, and he who is showeth bountifully shall reap also bountifully. Even every man according as he purposeth in his heart. So let him give not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Peace be with you all as you support the work of God through giving cheerfully. Thank you very much and be blessed. Ngai wa moyo ro murathima kanitha mugito support ta gikundi kia evangelism nigetha tuhote gwika maundu maria tutanyite gwika. Turenda gucenjia our mode of gutungata Ngai na turenda tugikinyira andu kuria mari. Koguo indo iria mugutuhe riu ona gukira guthiaga haria gwika open air crusade riu tungikorwo na caravan ni turithiaga na bitururite oguo tukainira Ngai tukamugoca tukamuhoya tukaheana kiugo na through that ni njui andu Ngai ni akumarathima na ni akumarehe thiini wa nyumba yake. Ngai aro murathima na ro mwika wega. Elder Maina. Thank you Bwana Gicuki. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndiraiguika. Ngwendaga gutitiria message yuma hau ya health. Sorry. Ndui. Ondagika imwe. Ona ndikiugite njitagwo atia. Njitagwo Elder Maina na ngohonoka. Ndoima hau. Message yo yaheanwo uhoro wa cervical breast cancer nigakorwo igitestwo kuria thibitari. Hamwe na aria makorwo na problem ya family planning. Mundu korwo na challenges kubanga kurigana methods iria available kwina new technology onayo mundu no athie na no ahote ku access na ni wega kumumenyithia ati ni twirega gwika screening haha umwe hari atatu ni ma testirwo na makioneka mena virus. The goodness is that they were treated. Uguo ni wega gukorwo mundu agitestwo. Nitwakoretwo tukiaria uhoro wa ugima wa meciria kana mental health na riu haha ni addition. I only have 5 minutes. I'll just bite a small part. Na nĩ itumire ko ingĩtũma mũndũ akorwo akĩgĩa na thĩna wa meciria. Number 1 nĩ ũhoro wa a loss of a loved one. Ũngĩkuĩrwo nĩ mũndũ gũkuhĩrĩirie mũno, and especially the closer the person, nĩ raikĩrĩ ũkĩgĩa na gũkorwo na thĩna wa meciria. Ũndũ ũcio ũngĩkorwo ndũrahota gũcope naguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo na a chronic illness. Mũrimũ ũtarahona. It can be HIV, it can be cancer, it can be any other chronic illness. Angĩkorwo we ndũhotete gũcope na kũwĩtĩkĩra na gwetha methods cia gũkorwo ũkĩdeal na thĩna ũcio, or even dealing with a family member. No ũkorwo we nĩwe mũtungati wa mũrwaru ũkoragwo mũciĩ na rĩngĩ arĩ na chronic illness, kana ona akorwo ti chronic illness we na mũciari nĩ arabatara a lot of care, kana we na kana karabatara a lot of care. Ũndũ ũcio nĩ very emotionally draining. No ũkũ drain meciria na wĩkore meciria maku matiraikara wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mathĩna megiĩ wĩra-inĩ, kũrĩa ũraruta wĩra kwĩna a lot of work to be done with very short deadlines. Maũndũ macio no marehe kĩndũ gĩtagwo burnout. Burnout no ũkinye handũ ũigue rĩu ona ndũrenda wĩra, ona ndũraigua nginya kwarĩria andũ, nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ mũingĩ nĩ ũgĩte na kĩndũ gĩtarĩ. Andũ magitarĩria neighbors, maratũra makorofanaga na mutumia, maratũra manegenanagia, maratũra mera. So there was an issue with relationship. Ona mwana no akorwo arĩ na relationship nawe, na athiĩ eĩke kĩũndũ kĩũru, ũrigagwo nĩ atĩa. Ũigua mwana nĩ areyũragire na kana kanini, because there is a relationship issue. Ũguo tũgĩikarania nginya kũrĩa family-inĩ na nginya mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Let us also be checking the relationship within the family. If possible, let us create kĩndũ twĩtaga a therapeutic relationship. Atĩ kũrĩa mĩciĩ tũthondeke relationship kĩrĩ na afya. Ũguo ũkĩarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkamwarĩria na gĩtĩo, muonie wendo, mũkuhĩrĩrie. Rĩrĩa ũrona ta kũrĩ na tũmaũndũ tũtarĩ twega tũrathiĩ through, mũkuhĩrĩrie no muonie wendo, ũmũrigicĩrie na gũkorwo ũrĩ concerned na kũmũkuhĩrĩria, na maũndũ macio no manyihie all those emotional stresses. Kau no kaũndũ kanini na no tũgũthiĩ na mbere. Keep watching this space. Thank you very much. Thank you so much. Dagitari
thank you. I believe next Sunday nigoka na now how to overcome that. So as well as kumenya mathina macio to have avenue ya uria mundu angihera mathina macio na ira arume aria mwe guku ira in the prayer breakfast the twairwo ni expert aria mararirie how to overcome those challenges. A very good, very nice topic. Well, if you didn't come yesterday, you really missed a bit. Kwa daktari next Sunday toko he airtime or to he how to overcome that. Hamwe na macio elder maina anira nogoda kugati ogu diderithie oria register augire horo wa ithurano yes nigwikwo kurigana gwatariirie andu mateguthurana ni andu magwito praise team na choir ni tondu for this ones we appoint according to the need that is there. Hamwe na macio ni gwenda kwaria horo wa mwako apartment ya tuga ni togwaka na indeed ni to sharitie besha home church igire ona riu ni to abiririe wiki no kumomora gutiri higa riku riu mahiga mothe ni to momorete na makabango kanitha mwena uyu ndamona ndi haha na kura kwa presbytery macio mage tukabanga kuu wiki no kwambiria rucio twenda kureka gita garia kanene geta excavator na kogoke kamumore columns icio kuma hau keherie topsoil nigetha na kimutugari tumwite okay eke kidu gito igogona ria ground breaking koguo we are moving kidu gumuhoya ni ati project iyo ina challenges muno ina resistance muno resistance imwe iromo guku turi kanitha-ini kuri andu maina meciria tofauti na project iyo na still ya guku kuri andu still na kuja matarake ni project iyo koguo nitukwenda mahoya gutiri utakwenda kuhoerwo onocio ni kwenda kuhoerwo ni Ngai atuhe grace ya kurikia kioneki kiu hamwe na kioneki kiu no tukwenda kuga ati gatagati-ini kanyu hari athuri na atumia makoretwo mehoro-ini wa miako muno na mena a lot of expertise on building projects ni tukwenda kumwita nigetha mutuike part of the committee, a very small committee of church elders, a few of you, maybe three nigetha tuko na committee ya spearhead mwaka ucio to Dr. Chairman digota kutero ucio ni gwenda utongorio ni docio mena that kind of expertise. Koguo we are appealing for you members to come and join us so that we may continue with that project. Kuma Tuesday binya ira itwahuthie 24 na 500 twadi kwadika Cassius akomomona na ukwa mahiga macio hamwe na food yomwe na technician ni ndo nyumba icio next to mwakoshi tutakaye kumomona nyumba yitu tumomorene tukore shira-ini, so we need an expert to be there every time. Home members da muhoya dinyihetie muno orwa mwitikire gukanigitha tumukorwe part of us in building that project na still mahoya ni ndio akioneki kiu kutudite ona mbere. Thank you very much for listening to me. Ni ndio kahida kau Mwathani agocwo muhurire ruhi rwega mahinda maya ni makuhoerwo ciana turatongorio ni Ero Ndagaceru. Ciana ukai haha atumia areme na ciana rehei ciana praise team rwimbo ere managi na managi ni moando aria anakura magathera otajata
iria ya kiwarie nogomaga githakala manage mage twana tutu twendete mukuri inyuwe mwe manage make magathela otajata iriaya kewarie namomaga githakara manage make. Reke itumbure uria twitikitie ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mwe mwathani witũ waciarirwo mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũthia acithi arĩa me muona arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo athira. Amen. Kĩho Baba-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũragũcokeria ngatho na tũkambararia rĩĩtwa rĩaku tukamenya mwathani Jesu we ni utwenda na nikio mwathani Ngai ututhurite ugatutua amwe a rũũru rwaku mwathani na ugatuhe wĩigĩrĩrĩki wa gũkũrerera ciana ici mwathani na tukamenya wega atĩ utuhete ni nuonete ni kwagĩrĩire na no tuhote gũkũrerera ciana ici mwathani na ithuĩ mwathani baba tukoiga ithuĩ tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ na rĩrĩa baba woka watuhotithia ici ciana nĩtũciheaga kĩrĩa kĩbataranĩtie nĩgetha nao makũre makĩnenehaga makiũhĩgaga makiendagwo nĩwe Ngai ona ithuĩ baba na nĩkĩo mwathani tũramaneana guoko-inĩ gwaku tũkehoka Jesu nĩũgũthiĩ na mbere na kũmagitĩra kũmakĩra rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ nĩgetha aya mwathani Ngai matukũ-inĩ mao ma thutha makaumbura atĩ nĩ makuonete wĩ Ngai hamwe nao baba ũmakĩrũkithĩtie ikĩro ciothe na ũkamahe ũhotani twakũhoya mwathani reke ũũgĩ ũrĩa ũbataranĩtie harĩ ciana ici baba matuĩkie gũkinyĩrwo nĩguo naguo ũũgĩ ũrĩa ũtagĩrĩire mwathani Ngai nĩ twaũkararia na twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwathani Ngai twamamũrania na ciana iria ingĩ twamatua a rũũru rwaku rwa kwĩrerera nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa aciari onao nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku thiĩ na mbere na kũmatungatĩra ona kũmeka wega na ũreke ngwatanĩro nũmu ĩgĩe thĩinĩ wao rĩrĩa mararera ciana ici baba nĩ wega nĩ ũndũ wa arutani onao no twametĩria ũhako waku mwathani arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ona arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru mwathani tũũra wĩ Ngai wao mahinda-inĩ me mothe nĩgetha Jesu magwĩta Ngai ũkametĩka nĩgetha magĩe na ũũgĩ mwega wa kũgaĩra ciana ici nĩ wega Jesu nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia amen. Ciana mũrĩ arathime na mũthiĩ thĩinĩ wa church school. Mwathani agocwo mahinda maya tũigue tũgĩthomerwo mathomo gũcokerithia Mwathani ĩmwe kuma 1 nginya 8 na arĩa marathoma nĩ meyũĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ ithomo rĩa mbere tũkũrĩona gũcokerithia Mwathani chapter 1 kuma 1 nginya 8 na nĩ tũgũthoma.
Ũhoro ũyũ naguo Musa aririe akĩhe Aisiraeli othe me werũ-inĩ mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani o kũu Araba kũringana na Suvi gatagatĩ ka Parani na Tofeli na Labani na Hesrothu na Disahabu na rĩrĩ kuma Herobu nginya Kadesh Barinea mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seuri nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 40 mweri wa 11 waguo o mũthenya wa mbere waguo Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe. Na rĩrĩ arĩkia kũhũra Sihoni mũthamaki wa Amori ũrĩa watũũraga Heshiboni ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Eshitarothu o kũu Ederei nĩguo etĩkĩrire kũheana ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Moabi mũrĩmo ũcio wa Jorodani akiuga atĩrĩ Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Herobu akiuga ũũ ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Omori na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo nĩkuo Araba ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ na ituamba ona mwena wa gũthini na ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria ona bũrũri wa Akanani ona kũu Lebanon o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati atĩrĩrĩ bũrũri nĩguo ũcio ndamũigĩire mbere yanyu thĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtirie akĩra maithe manyu atĩ nĩakaũhe Ibrahimu na Isaka na Jakubu o ene na njiaro ciao iria igoka thutha-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ithomo rĩake narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 9 kuma kamũhari-inĩ ka mbere nginya ga 6 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1179. Ngwĩhoka twĩ hamwe no twanjĩrĩrie. Nake agĩta arĩ 12 mongane hamwe akĩmahe hinya wa wathani wa gwathaga ndaimono ciothe na wa kũhonagia andũ mĩrimũ. Agĩcoka akĩmatũma mathiĩ makaheanage ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na makahonagie andũ arwaru. Nake akĩmera atĩrĩ mũtigakue kĩndũ ona kĩ kĩa rũgendo rwanyu ona mũtirima kana burungo kana mũgate kana mbia na mũndũ ndagekuire nguo igĩrĩ. Nayo nyũmba o ĩrĩa mũrĩtonyaga ikaragai kuo na mumage kuo mũgĩthiĩ. Na andũ othe arĩa matarĩ mũgwataga ũgeni mũkiuma itũũra rĩu thukiai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke rũtuĩke rwa ũira kũrĩo. Magĩkiuma hau marĩ magĩthiĩ makĩhunguraga mĩciĩ makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega na makĩhonagia kũndũ guothe. Niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Mary Mũcemi. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩgocagwo. Amen. Mahinda maya tũkũina rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũrĩa rwerũ nĩ 249 na rũkũrũ nĩ 191. Moyo wakwa ndakũhe.
Pore. Nĩ kĩgoco. Praise team yumĩre. Tabiri na kurahe. Ay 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 ay. Da kenina materira. Da kenina materira. Da kenina materira. Neto dinyo baine ababa tsoine kenirere ya materire da kenirere ya materire da kenirere ya materire neto dinyo baine ababa neto die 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 Leto nyo baine apapa Modo mora di me Osho mora di me da gerufeka Modo mora di me Osho mora di me da gerufeka Namo geta irima momodika Osho mora di me da gerufeka Namo genyitana momorume Osho mora di meda gerubeka Niye akwane toede mora di me Osho mora di meda gerubeka Ina kamenyo nawe ni ora di metwa Osho mora di meda gerubeka Enikani tambora di mene mora di me Osho mora di meda gerubeka Hallelujah makofi kwa Yesu Shangwe na migeregere Wega mono wega gai wega mono wega gai ni to heta hinya wega gai oyo gatora dima wega gai wega mono wega gai wega mono wega gai Amen amen Kanitha reke iturugame tuhoe Let us settle down nigetha tugie na ihinda ria kuhoya reke ituhoe Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twakwambararia muno tondu matuine na guku thi na rungu rwa thi gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ta waku Mwathani na gutire uhoti ta waku Ngai we niwe wa kuinamirwo gwitigirwo na gutio ndurire ciothe iguthathayagia muthamaki na ikaina makigongona-ini giaku kiria githeru muno ikiugaga guthera niwe ona matuine no gwo kuroigwo muthi Ngai araika makoimbura ati gutire ungi wa kuinamirwo na gutio tiga no we Ngai ithe twanyitanira ta kigongona giki gia karati no na ithe tuge oro uguo muthamaki ati we niwe wagiriire muno Ngai ati niwe wagiriirwo ni kugocwo gwitigirwo na gutio na kuona ni utwitite no gatuthura no gatwamura no gatumenyithio horo ria wama naguo gatuma tugomane thiini wa kigongona giki Ngai tondu tutiukire ni tondu wa biashara ingi yothe Mwathani tutiukire ni tondu wa migunda Ngai tutiukire ni tondu wa mbeca tutiukire ni tondu wa kirathio na kiriko muthamaki ithuothe tugomanite haha ni tondu ni tukubatarite na ni tubatie muoyo aria tongetie Mwathani ni mabatie muoyo aria matare marakinyirira utongo aria meriragiria ni marakubatara Ngai no ithuothe ugatuigana ni ugaturehe thiini wa nyumba ino tukumathe Ngai gituteithie gugwihoka na gugwitikia na gugweterera ni tondu nduri watirira andu aria managweterera muthamaki
aithe tukwenda gukwana tuguthaithia atiriri Ngai we ni wairanagira irikaniro ira ikinyanagira na ihingaga na tutikwenda gukwira weru-ini ta ciana cia Isiraeli aria warutire thiini wa bururi wa Kombo Ngai na makiambiriria thabari Mwathani no mathiathia macemania na moritu ma muturire magitiga guthie thabari makirugama na niho aroko kamariria kuhitukira Musa kamera atiriri riu muikarite handu hamwe ihinda inene umagarai muthie mukegwatire kuria ndamwiriire na ithuĩ noguo ratwĩra ũmũthĩ Ngai nĩ twaiganĩrire Jehova Ngai rĩngĩ tũgĩtigĩra Mwathani twacemania na maũndũ matũgĩtĩire hinya tũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa watũrutĩte Ngai tũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa twarĩ mũthamaki atĩ nĩwe watũgĩrire kuo ũgĩtũrehe gũkũ gwĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ wonete na kũu tũtingĩahotire gũtoria mbara ũgĩtũrehe gũkũ tũrwaga mbara na tũkahotana rĩu nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia rĩngĩ na nigatha twaikinya rĩngĩ rĩa wĩtĩkio na twambĩrĩrie nĩ gũthiĩ na mbere thabarĩ-inĩ ĩno Ngai we do not want to stop nor stagnate no nĩ tũkwenda gũtĩkia ikinya rĩa wĩtĩkio gũthiĩ na mbere gĩtũrathime ithuothe Ngai tũrathime Mwathani ona niĩ ngwaria kiugo gĩaku ndathimĩra oho Ngai he ũgĩ waku no menya no ũtaũku wa kiugo gĩaku mũthamaki na nigatha ngĩkĩaria Jehova Ngai nake Roho Mũtheru wa Ngai aingĩrĩre na nigatha ithuothe tũgĩe na gĩtũmi gĩa gũka gũkũ nĩ tondũ tũkuma tũrĩ arathime twagucokeria ngatho na twagwĩtigĩra nĩ ũndũ wa Kristo Jesu nĩkĩ twahoya na twacokia ngatho kanitha nĩ mũkuga amen amen no tũikare thĩ mũrĩega ashirika geithiai ashirika haleluya njĩtagwo wa maitha andũ aingĩ mahũthĩrĩte kũnjĩta Wangatia na nĩguo ndĩkĩrĩ nĩ tũinaga tũrĩa nguĩte thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ ĩndĩa tũraina tũkoragwo tũrĩ aingĩ no rĩrĩa mũndũ arũgama pulpit arũgamaga arĩ wiki na mũhoro wa kũrũgama mbere ya andũ aingĩ ũguo ta inyuĩ to ũndũ ũkoragwo atĩ ũrĩ ũndũ mũhũthũ ũguo ti ũndũ mũhũthũ na koguo kuoyaga grace ya Ngai koguo wanjigua rĩmwe ta ndĩrainaina hanini ũkamenyaga no gũgĩtigĩra tondũ to ũndũ wa kawaida gũkĩrũgamaga mbere yanyu na koguo ũhoro wa mũndũ gũtigwo arũgamĩte mbere ya andũ mamwĩroreire mamũthikĩrĩirie to ũndũ ũkoragwo atĩ ũrĩ ũndũ mũhũthũ it takes the grace of God ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na twoka ithuĩ tũrĩ andũ a evangelism na kiugo kĩrĩa twoka nakĩo nĩ kĩrĩa tũhetwo nĩ evangelism department koguo ti kiugo gĩakwa niĩ atĩ ndĩrathurire no rĩrĩa ndĩraheirwo no kũrĩ ũrĩa Roho wa Ngai arakĩaririe thĩinĩ wakwa igũrũ rĩa wĩra wake Ngai na koguo ndarũgama haha kanitha ndĩmwĩre na ndĩmũririkanie tondũ nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania atĩ tũtietirwo o ũguo ta wĩũrie nĩ andũ aigana ũhĩtũkire ũgĩũka kanitha mahingũrĩte mawĩra matinathiĩ kanitha ta wĩũrie nĩ andũ aigana ũtigire toro ta wĩũrie nĩ andũ aigana ũkoragwo na kuma kĩruta biacara we ũkiuma kanitha so ũhoro waku wa gũka kanitha ndũkae gwĩciria atĩ no ũndũ o ũguo wa kawaida it's not tondũ acio magĩte gũka nĩkĩ acio magaga gũka nĩkĩ acio matigagwo toro nĩkĩ acio matigagwo biacara-inĩ nĩkĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndaragĩria mũndũ ũcio oimĩte USA na no korwo ndanaigua ũndũ ũcio rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ũkangĩmũria ĩna kũu USA rĩ horo kiugo gĩkĩ rĩ nĩ kĩhunjagio na ngĩmũria atĩ he mũndũ nyendete mũno wana kũu USA wĩtagwo TDJX na nĩ nyendete kĩhunjio gĩake akĩnjua atĩrĩrĩ we na mũndũ ũcio ti mũndũ young he was over 70 years anjĩria atĩ we ndũkahe ndeto icio cia ihunjio niĩ ndeto cia hunjia rĩ na kĩhunjio rĩ tũraruta na kũ nacio na nĩ mũndũ mũthomu na nĩ mũndũ wĩna indo niĩ ndimenyaga ndeto cia ihunjio niĩ menyaga ndeto cia revi ta rĩu ũngĩnjũria revi no menye nĩguo anjĩrire atĩ TDJX no nĩ ndũ ĩyo niĩ rĩu ndĩrona mathaa marĩkũ magũthiĩ kanitha na niĩ ndaraga kĩrabu na Sunday ngoragwo na hangover niĩ ndirĩ na thaa icio ciaka koguo niĩ ndĩrenda kuga ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ mũndũ elderly mũndũ ũngĩ expect nĩ aramenya the meaning ya kiugo kĩa Ngai kana gũthiĩ nyũmba ya Ngai no aranjũria ndeto icio nĩ ndũĩ koja njĩrire atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ akristiano rĩ wĩra wanyu ũrĩa mũnene mũrutaga rĩ nĩ gũtindaga mũkĩririkania mũndũ atĩ nĩ agathiĩ matu-inĩ atĩ ndendaga kũririkania ũhoro wa matu-inĩ na nũĩ mũndũ ũcio nĩ erĩgĩte gũkua rĩu ona tondũ aregaga ndĩmũririkanie matu-inĩ nĩ arakĩagire gũthiĩ
ona rega ndimuririkania ati no agathie matu-ini no aragithire na arakendiga guko ngeiraga andu ni turathie matu-ini koguo horo waku gukorwo wikarite hau. It is a choice and it is not kirekanio kiugaga atiri tiga roho mutheru akuguciririe maundu-ini ma Ngai ona we mwenyewe ndungihota gwitwara. So ndukae gwiciria ati niwe wohigire muno, ndukae gwiciria ati niwe oi gutua matua mana gukira acio matigagwo. Ni roho wa Ngai wa kuiguithirie na kuiguithirie niki giatumire agwite ena responsibility arenda uteki ni tondu wa gugwita eno ndwendaga wike ari na gitumi nawe atigire acio angi mari na indo niki atigire acio thomu niki atigire acio mangionekana ta magiriu ni gukorwo mamenyete ndoto ici niki agikumenyithia we na agikwihinda ria guka nyumba yake ni kuri undu Ngai arenda nawe no ndu ucio niguo twoka turirikanani umuthi ati ni twititwo na mutwiti ni ari na responsibility arenda tuhingie. Hindi ria twathoma thiini wa ibuku riri ria Deuteronomy Mwathani ni ari na kirekaniro na Ibrahimu na Ngai niwe wathureire Ibrahimu uria guthurite we akimwira Ibrahimu ni ndakwenda na ni ngwenda ugie na ruriri rwitanitio nanie na koguo ri uma guko bururi wa uturaga wa Paranie ni tondu ni gugutwara bururi uria wa Kanani ni tondu niguo ngakuhe na njiarwa ciaku na makigia na kariko na Ngai ati njiarwa ciake ciothe igutura ituraga bururi ucio wa Kanani. Koguo Ibrahimu agitwo na akiumagara na agithie no ni kwageire ng'aragu bururi ucio na mwana wa njiarwa yake wetagwo Jusufu ri agithama bururi ucio agithie Misiri na magikara kuu bururi wa Misiri no na riria mari kuria bururi wa Misiri ri Ngai ndariganirwo ni kirikaniro kiria arikanire na Ibrahimu ati we Ibrahimu na njiarwa ciaku inywe mutiri ya Misiri inywe muri ya Kanani. So ona riria maikara kuu miaka 400 mari kuu Ngai ari matu-ini akimenyaga nie ni ndikirikaniro na andu a Isiraeli ati guku ti kuo kwao ni kuria bururi wa Kanani. So after 400 years Mwathani agioka agituma Musa akimwira ni nyonete andu akwa na riu ni njukite nigetha ndimakure ndimaruta bururi uyu ndimatware bururi uria wa kirikaniro na gukiambiririo thabari ya guthie bururi wa kirikaniro na ni tui ciama iria Ngai aringire kuria bururi uria wa Misiri wino ni tui uria gwekirwo maundu mari mahinya na maundu mari maritu muno ni Ngai nigetha andu a Isiraeli marutwo bururi uria wa ukombo na mathie thabari ya thikũ 2 magikora iria itune andu aya ni metwo ni Ngai ni akirikaniro na Ngai ni mambiriria thabari no thutha wa thikũ 2 kuma riria maronete ciama ri magikora iria itune na makinya hau makiambiriria kuga ona ni kaba kuria turari ithu ona turokire kuragirwo guku ona ithu Musa ithu tutirenda guthie kurenda gutwira angikorwo riri ni iria ri na icio ici ni mbarathi ri ithu tutiguthie makiambiriria kugia na nganja na Ngai uria bari na kirikaniro nao na koguo kirikaniro kiugaga atiriri thabari yarethie thikũ 11 ri igithio thikũ miaka 40 they started complaining after 2 days of deliverance makiga gwitikia Ngai wao monete agika ciama utoria we wanona Ngai agikuhonia. Hare mutumia turaragia nake akajira uria mwana wake ari mugi etitwo national school na akarigwo kuria angiruta fees na ndireraga mutumia ucio atiriri inyuĩ andu ni mumakagia githomo gitingigurwo ithu turareha matuition ciana citu ciike wega we mwana waku ari public ni kwa thomaga na ni anyita 400 nduri tuition urihite ugacoka ugoka kunjira ati nduri fees ngamuria fees ri na ugiri wa kwituka mwana anyite 400 ri niki kinene. What is big? Kunyita 400 na fees niki kinene angikorwo we mwana waku ni aheo ugi ni Ngai ri yani uhoro wa gweo mbeca ni kurana gwi kunene muno. This is how we are. Tunaga Ngai oka agatwikira maundu but when we come rire twoka twakora obstacles rire twoka twakora maundu magutugereria witikio witu tukariganirwo ni Ngai uria uratwikiire ira uguo niguo Isiraeli mekire makiriganirwo ni Ngai uria uraringire ciama ira makiuga ithuĩ tutiguthie na koguo makiambiriria bara na Ngai after deliverance kwaga gukorwo kanitha ni warutirwo kuria warutirwo ni Ngai no kiambiriria thabari ota ciana ici cia Isiraeli no riria uthiaga ugacemania na kaundu nduririkanaga ni wari mehia-ini nduririkanaga ni wari ukombo-ini nduririkanaga nawe ni wakomaga Sunday
Ndũririkanaga nawe nĩ wathiaga biacara Sunday ukamenya nĩ tha waiguĩrĩirwo kĩrehwo gũkũ ukambĩrĩria kũgĩa na nganja na Ngai ũcio wagwĩtire. So handũ ha gũthiĩ thabarĩ ya thikũ 11 ciana cia Isiraeli cigĩthiũrũrũka werũ-inĩ mĩaka 40. Na haha tũrarĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa twathoma rĩa Deuteronomy nĩ thutha wa ciana cia Isiraeli iria ciakũrĩtwo bũrũri wa ũkombo gũkuĩra kũu werũ-inĩ. Na rĩu haha Musa ndararĩria andũ arĩa makũrĩtwo. Oh God. Na niĩ ndĩna ihoya rĩmwe kanitha na niĩ ngĩhoyagĩra Ngai ndakae gũka-replace. Ngai nĩ niĩtĩire kĩrĩkanĩro no ingĩaga gwathĩkĩra Ngai, God can replace me. God replaced the children of Israel. Akĩma-replace arĩa marĩ mathiĩ makagae bũrũri wa kĩrĩkanĩro matiagaire because they were disobedient to God. Makĩaga gwĩtĩkia Ngai. Na koguo andũ aya makĩ-replacewo na ciana ciao. Ngai agĩkosia andũ acio matũũre mathiũrũrũkaga kĩrĩma-inĩ. Mathiũrũrũkaga mwaka wa mbere Ngai agĩeterera andũ merire. Mwaka wa kerĩ Ngai agĩeterera andũ mathiĩ kũrĩa mathiaga. Kũrĩa metĩtwo mathiĩ makegwatĩre matũũra makegwatĩre ũtonga wa kũrĩa Kanani. Ngai agĩeterera mwaka wa mbere andũ makegwatĩre. Agĩeterera mwaka wa kerĩ makegwatĩrĩre. Agĩeterera mĩaka 10. Agĩeterera mĩaka 20. Agĩeterera mĩaka 30. Generation ĩyo ĩgĩthira ĩtarĩ yagwatĩra iciĩranĩro iria yerĩirwo nĩ Ngai. We have a covenant with our God. Kĩrĩkanĩro na Ngai kanitha. Na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na kanitha gĩtikavunjĩka nĩ tondũ wa waganu witũ. Gĩtikavunjĩka nĩ tondũ wa disobedience. Gĩtikavunjĩka nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia gwitũ. God has called us otũrĩtire Isiraeli. Autoguo aramera thĩinĩ wa ibuku twathoma rĩa Deuteronomy. Go and conquer the cities. Thiĩ mwĩgwatĩre matũũra. Kanitha wa Ngai nĩ ngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ. We are not an indoor church. Ithuĩ tũtirĩ kanitha wa nyũmba. Nĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ mũhunjia wa nyũmba. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie arĩ wa kumagaria ndũmĩrĩri. Jesu athiamuvaga from city to city, from town to town. Akĩhunjagia kiugo. Na angĩkorwo tugaga twakaga mũthingi-inĩ wa Jesu ũcio, we cannot afford to be an indoor church. We must move forth and conquer the cities. Ũguo nĩguo wĩtwa ũrĩa Mwathani aratwĩta ũmũthĩ. Atĩ tũtiĩtĩtwo gũ-stagnate. Tũtiĩtĩtwo kũrũgama. Tũtiĩtĩtwo kũthiũrũrũka handũ hamwe. Tũkũroraga na register tũikarĩte haha tũkona kanitha ũyũ ndũihũire. But we are still comfortable. We are still comfortable. Ona kanitha ũyũ wĩna itĩ cingĩikarwo nĩ andũ. We are still comfortable. We are like the Dead Sea. It does not give life. Niganĩtie yo yenyewe. As long as we're in handũ thiaga kanitha, you do not care about those you leave behind. It has taken us long enough kanitha. Nĩ ũtuoete ihinda inene mũno kũihũria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ gĩtuoete ihinda inene gũkinyĩra matũũra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũtuoete ihinda inene mũno kũgarũra taũni ya Karatina. God is telling us, Karatina PCA, you have been here for long enough. What have you done for the kingdom of God? Are we so contented? Nĩ tũiganĩire mũno kanitha. Mwakira atĩa? Andũ a Ngai, are you challenged? Personally, tũtarĩ tũroka ithuĩ ta congregation. Are you challenged? Rĩrĩa kwĩna itĩ gũkũ kanitha ũguo rĩ, are you challenged? Nĩ wĩyũragia nĩkĩ kĩragiria kanitha ũyũ witũ ũihũre? Tarĩu for several Sundays, nĩ registrar nĩ akoretwo akĩũria, twĩna new members? No. Twĩna new members? No. Rekei ndĩmwĩre, mũtungatĩri ndaciaraga, mũtungatĩri nĩ mũrĩithi. Chairman onake no wage gũciara nĩ mũrĩithi. Ng'ondu nĩcio iciaraga. Kanitha nĩ ithuĩ tũraciara ciana cia kũihũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kaĩ twatuĩkire barren? Are we barren? Aren't we giving birth? Are we barren, church?
Kae twathatire kanitha. Kae twiganirire nginya tutimakaga ati andu matiukaga nyumba ya Ngai. Okaigwa one Sunday gutiri andu, another Sunday gutiri andu, another Sunday gutiri. And we don't ask ourselves what is happening. Niki kirathie na mbere? Where have we gone wrong as a church? Reke ngorerie chairman. Ondo mothe ni nie ndiwakiaria handu wa evangelism. What is wrong, church? Why? Ni tugukinya tukwire weru-ini. Ngai raise another generation ya kwigwatira karatina. Do you want to be replaced by God? Ni ukwenda kweherio gukia andu angi, willing to serve God diligently. Taru nyonaga guku gwĩtanagwo seminars. Gwĩtanwo seminars. Okagakora ni andu 20. Gwĩtanwo ona taru ithuĩ evangelism ni twaremirwo nginya guthondeka revival meetings. No twendaga guthondeka revival meetings. You organize a revival meetings and we will organize it for the church to thondekaga ni undu wa kanitha. Ugakora wa huthira mbeca guthondeka revival meetings. Andu magoka 10. Tugathondeka crusade ĩrĩa twĩrĩgĩte gũthondeka harĩa April. Andu a members cia kanitha tukametha tũbũri tũrĩa tũngĩgĩũka tũciare tũngĩ kũu. Ũgathiĩ ũgaciara kamũhaka ũmũthĩ tondũ nĩ ngĩire na opportunity ya gũciara reke njiare. Ũgagĩthiĩ ũgagĩciara kamwe hau kaciara kamwe hau. You don't come. Kanitha ndoka kũmwĩra ciana cia Israeli iria ciarutirwo thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro wa ũkombo ticio ciakinyira bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Na Ngai ndericũkagwo, na Ngai ndarĩ itherũ na wĩra wake. Ngai ndakaga substitutes. God have substitutes. Akorwo ithuĩ Karatina town, we are not going to be willing to bear fruits for our God. Ngai ndakaga andũ a gũthiĩ kũu. Na nĩ twĩranĩte na twacira ithuĩ tukaiga atĩrĩrĩ, now we want to do caravan. Ithuĩ tũrenda gwĩka caravan rĩu ta evangelism. Na ti evangelism ũrahunjia ũhoro ũyũ nĩ njugire. Evangelism tiyo nĩ kanitha. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũraciara. It is you. If this church will grow, it is you. If this church will increase, it is you. God is looking at you. Arĩa mandarivirwo thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrĩkombo nĩo mathiaga makagaya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, makegwatĩra matũũra nĩ ũndũ wa Ngai. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũrĩtwo mũthĩ. Nĩ inyuĩ generation ĩrĩa ĩkuo. Akorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Karatina, God is counting on you. Turenda gwĩka caravan, tureciria atĩ nĩ twĩkĩte crusade ihinda inene and things are moving, maũndũ nĩ maracenjia. Na twathondeka crusade andũ no matũkorire. No rĩu nĩ tũtuĩte ithuĩ tũtigweterera tũkorwo nĩ andũ. Tũtuĩte ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkora andũ rĩu. Ithuĩ tũroigire rĩu tũrĩthiaga na marori marĩa manene mekaga advertisement. Marori marĩa mekaga campaign. Macio nĩmo tũrenda gũthiĩ namo. Tũthiĩ Mathaithi, tũthiĩ Gĩagatika, tũthiĩ Jambo, tũthiĩ everywhere. Mũthenya ũmwe tũgakorwo tũkonkarĩte cities nyingĩ. And we are going on to do that. Akorwo nĩ mũkũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ inyuĩ mũkũnyitanĩra na ithuĩ kanitha. Na nĩ ngwenda kuga kanitha ũyũ wa PCA, it is not divided in small groups. It is one church. Reke groups tunyitane turute wĩra wa Ngai. Guild, PCMF, acio angĩ metagwo atĩa, brigade. Reke tuingĩre caravan ĩyo ĩmwe. Let us support the work of God. We are one church. We are one church. We are one body of Christ. Gutire mũndũ ũtarĩ mwĩte, gutire group ĩtarĩ njĩte kũhunjia injiri ĩno. Districts, reke tunyitane tuhunjie injiri. This is our sole calling, to preach the gospel. And I would suggest on our home church in Etwike, cia gwetha mbeca cia mission. Let us go through this city. Jesu rĩrĩa tũrĩ atumwo ake 12 arĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Amerire atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhe hinya na wathani igũrũ rĩa mahinya mothe. Thiĩi mũkarutie andũ ũkombo-inĩ wa ngoma. Thiĩi mũkahonia arĩa marũarĩte. I have given you authority over the kingdom of the devil. Andũ a Karatina tũtingĩmenya hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai igũrũ rĩa taũni ĩno na ngoma iria ciathanaga kuo na mahinya marĩa maragia kuo na principality iria ciĩ kuo, unless we raise up and go and preach the gospel, because the power and authority is given to us. Tũtigweterera thirikari aca.
Kanitha nĩ mũĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma kanitha ma thirikari na maũndũ ma kanitha. Do you know? Ndũĩ thirikari no ĩtũre hau yaragia ũhoro wa drugs na itithire. Because some things are spiritual. They can only be dealt with spiritually. Kuri andu ciana ciao ihaha inyuaga njohi. Na ti tondu ni ciendete kunyua njohi. No ni njohi ni mothamaki na mahinya ma ngoma. Ni ohe ni ugonoraguri. And they can only be delivered. Ona magio matwarwo rehabilitation center. Because it's a spiritual issue. They will remain drunkard. No kinya kugie na atu a Ngai, full of the Holy Spirit of God. Mekurehe deliverance kuri andu acio aitu. We are not going to leave this to the government alone. No kinya tuiguo ta kanitha that we are willing to deliver our children. Tutiwetekera ciana citu ikwire drugs ine when we are comfortable in our churches. It is not right, kanitha. It's not right. Why were we given this authority? Why were we given the word of God? If we cannot use it to deliver our children, agekoro mwana waku, mwana wa murata wakwa, muthuri wa murata wakwa, andu aria turiganetie nao broti, ciana cito tuciroreire ta kanitha tu, we are very comfortable. Ciana cito igikua thirikari etore yugaga ciana ne igokua. No kanitha, it is very silent about it. It's very sad. It's not right, kanitha. God is looking at us. Na dikana Ngai ni ara regret re. Ni undu wa ciana cia Israeli kwaga gwika uria ciari ciike. We cannot afford to sit and watch maundu magithie na mbere, ciana cito ikeingirio LGBTQ. Ciana cito igituika tutinda tukigwa andu magika counseling kuria maredio-ini na TV-ini. Uria ciana cito isikuitwo ni devil worship agacietagwo Illuminati. Agaciana cikuirwo ni masturbation. We cannot sit and watch as our children are being destroyed by the kingdom of the devil. Ithuĩ tũtirĩ a stagnant church. Ithuĩ tũtirĩ kanitha wa kũrũgama andũ a Ngai. Nĩ twarahũkei tũnyitane. Nĩ twarahũkei kanitha. Ĩtwo ndĩrona mũndũ orete. Mũrandora ũguo nĩkĩ? Are you getting the message? Andũ a Ngai, if there is any spiritual change, akorwo nĩ ũndũ kũrĩ ũndũ wa kĩroho, ndiramwĩra ũguo ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, akorwo nĩ kũrĩ ũndũ wa kĩroho ũkagarũrũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Karatina, any spiritual change, any spiritual transformation, any spiritual deliverance, it is upon you. It is you. God is calling you. Jiguaga andũ gũkũ magĩtira makiuga atĩrĩrĩ, aga kani kingdom sika, aga deliverance, aga garigwo atĩrĩ gwĩ kanitha wetirwo na ũrĩa ũngĩ ũtetirwo. We kanitha wetirwo na ũrĩa ũngĩ ndwetirwo. Atĩrĩ aga kingdom. No kaiguaga andũ gũkũ makiuga atĩ kanitha wa kingdom, thigana na kingdom, we ndũrĩ wa kingdom wa PCA. Let's speak about our church, how we can change this town. It is us. It is not the kingdom. It is not ile hiyo kina mnashindaga mkituambia. Ni Karatina. It is Karatina PCA. Kwani sisi tulipewa karoho na wao wakapewa roho? Tulipewa sisi zote roho. Itho tutigotigera kingdom. Itho tutigotigera deliverance. Itho tutigotigera yoke. Na ithuĩ tũkũingĩra taoni ĩno tũmĩgarũre upside down na kiugo kĩa Ngai. We are going to put this town upside down for the kingdom of God. Kareke kiredo. Jesu arerire andu aya atiriri. Arutwo ya meta aramerire atiriri, mutigakue mae. Mutigakue nguo cia magarurira. Mutigakue mugate. Mutigakue kindu inyuithie yumagarai. Niki giatumire Jesu ere andu aya umagarai. Ni tondu we ni ukegwatia atiriri, nie ndire mbia. Nie ndire nguo cia magarurira. Nie ndire ngari. Nie ndire kena. Jesu akemera ndarenda nguo igere cia magarurira. Ngai ndarenda mbeca, arenda we. Ai. Niwe urendwo mware wa ithe witũ ikarete hau ti mbia. Kora nĩ mbia
no muharocori o uguo hovyo hovyo muharocori o uguo hovyo hovyo akiuma na kuoke ari haha korwo nĩ mbeca na nĩkĩo mwathani Jesu nĩ ithuaragereria ithuĩ tũtarĩ mbia eni nĩ ithuarereirie tũtarĩ nguo cia magarũrĩra na ithuĩ tũthiaga magũrũ aragereria twĩna rũkũngũ akiuga ndarĩ na ũhoro na rũkũngũ arĩ na mũndũ ũrĩa ũrerutĩra niĩ nĩ ndĩrutĩirio na itarĩ ngari nĩ ndĩrutĩirio na itarĩ mbia nĩ nguga Jesu nĩ ahotaga nĩ tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa ndĩretĩkĩra kumagara-rĩ nĩwe ũrĩheana nguo nĩwe ũrĩheana mbia nĩwe ũrĩheana kĩrĩa kĩrendeka we wĩikaraga hau mũthĩni ta niĩ ũkĩra Jesu nĩ aragwĩta ndarĩ na ũhoro na mbia nĩwe ũĩ kũrĩa tũkoimĩrĩra ithuĩ ndũĩ andũ arĩa me mbia nĩ matũtindĩkaga ũguo maganda gũtũcokia na thutha nake mwathani agoka akaigaya ngũmoya ũguo matarĩ mbia menyithanie nĩ niĩ Ngai eni andũ a mbia we nĩ mwendaga gũtũhatĩkaga kona-inĩ nake mwathani agoka akoiga ti ũhoro wa mbia haha rĩu haha nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia aya haleluya eni nĩ gwĩtĩkia rĩu haha kũraruta wĩra Jesu aramerire niĩ ndirenda mũndũ wĩna nguo igĩrĩ niĩ ndirenda mũndũ wĩna mũgate wa rũciũ niĩ ndirenda mũndũ ũrenda gũthiĩ athiĩ imagara-rĩ ndĩmuonie ũrĩa njĩkaga haleluya mũtitiga gũtindaga mũkĩgweta acio angĩ mũgwetaga na nĩ ithuĩ acio angĩ tio nĩ inyuĩ we ũndorete nĩwe ũretwo mũthĩ go chairman nĩ arekire value ya kĩrori kĩu tũramba gũkombora tũtanagũra gitu tũragũra gitu kĩa milioni 8 nĩ mwetĩkia ai angĩkorwo icio mũgwetaga nĩ ire marori-rĩ ngithe itirĩ na cirika ta ithuĩ nyonaga marori gũkũ mandĩkĩtwo ũguo mugaga makĩhĩtũka gũkũ marori acio no andũ ta ithuĩ na ithuĩ tũkũgũra gitu kĩa milioni 8 kĩa mission na mbere ya tũgũrĩte kĩu kĩa mission-rĩ nĩ tũramba gũkombora na ti kĩa evangelism haha mũnyite niĩ ndirareria evangelism niĩ ndirareria kanitha tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte the church to preach the gospel it's not evangelism it is the church kĩrori kĩu ti kĩa evangelism nĩ kĩanyu PCA na njiarwa cianyu mũtũre mũhunjagia injiri nĩ tũkomereire mũno tũgatũra tũkinyangagwo ũguo andũ a PCA anga matiũĩ kũhunjia nĩ tũkũmonia rĩu nĩ tũramonia matũra mate aya no aya ndũĩ tũthiaga kũhunjia kũndũ chairman ũkaigua twakĩhunjia ithuĩ tũkĩragwo tũrĩ a ndini-rĩ twaikara thĩ ũkoria makĩũria atĩrĩrĩ arakomboretwo kũyũ arakomborirwo kũyũ tondũ ti wa kanitha kau ithuĩ rĩu tũrĩ a karoho nĩ twatigire gũtuĩka ũguo twetagwo ndini ithuĩ tũtirĩ a ndini tũrĩ a Ngai we are going to preach the gospel tigana na kĩu ũtarĩ we wĩrehe niĩ ndĩrasuggest kũgĩe na mission team that is my suggestion kũgĩe na mission team chairman tathiĩ district andũ erĩ tathiĩ group-inĩ andũ erĩ tacaria andũ gũkũ moĩ maũndũ maya ma kĩhunjio tathondeka mission team tũmĩheage mbia kũmĩhe ĩhunjie ũhoro ũyũ tũkũmĩhe mbia biũ no nginya we are going to transform this town ĩtĩkiai ũguo mũtiĩtĩkie wega we will transform this town tũtirĩ mũndũ tũratigĩra karatina nĩ itũ no tonga wayo mbia iria igũkũ nĩ cia andũ a Ngai haleluya na nĩ citũ tũrapossess kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ kĩiyĩtwo nĩ mũcani tũragĩra kĩrĩa kĩna Illuminati tũragĩra kĩrĩa kĩna ago na aragũri tũragĩra kĩrĩa kĩna devil worshippers tũkĩmĩrehe gĩtungate ũthamaki wa Ngai we will not decrease we will increase in the name of Jesus amen rĩu niĩ ndĩ hau rĩu roho aranjĩra we wa maitha tarĩkia na wa maitha akĩrĩkia please we wĩikarĩte gĩtĩ gĩa thutha na ũrĩa wĩikarĩte gĩtĩ kĩa mbere we are all equal in the eyes of God we are all equal tiga kũigua hata kwĩna mũndũ ũragũtindĩka kwĩraga anga we ndũrĩ wa hallelujah seats ndũĩ njigua ite ici kuma ciĩtagwo hallelujah seats chairman kuma ici ciĩtagwo hallelujah seats tia hallelujah city awe nawe wĩikarĩte hau wa hallelujah this church belongs to all of us we are partakers of the blessings of God akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ mwathani aragaya aratũgaĩra ithuo na Ngai ndarĩ na ũhoro na hau ũikĩtio gakona-inĩ Ngai arĩ na bata nawe nĩ ũtuĩte itua
Ngai atugirire ku thutha wikaraga niku atugirire rira twaigire reke twithathaure tuge ni tuguthiira Ngai. So nie ngiikara thi kanitha. My challenge to you, nie ndire mundu ngwenda kwire weru-ini. Ndikwenda ati njiarwa citu nicio ikahunjia kiugo kiu. Iura Isiraeli marakwiriire weru-ini na nimagiritwo ni Ngai nigetha matwaro makegwatire utonga, makegwatire cities matakite, makagethe migunda matarimite, makegwatire utonga matanogeire, magikwira weru-ini ni kwaga gwitikia na gwathikira Ngai. Ithuĩ tutigũkua ati tweterere njiarwa citu nicio ikahunjia. We are the people who are going to go. Nigetha utonga ucio wi guku tuigiirwo witu. Tondu kirikaniro kiranjira atiriri ati utonga uri hairtwo nduma-ini utari wamenyeka ni andu aria metigirite Ngai. Ciana citu itigũkwĩra kũu twĩkuo. Ciana cia arata itu itigũkua. Andu aitu matigũthirĩra kũu. We are going to go for them. Na nĩ ndĩretĩkia wona twoya ikinya rĩa mbere, Ngai ũcio watu tũtigakue kĩndũ nĩ akoya rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ. Hallelujah. Kai tũrũgame. Nie nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũrĩa Jesũ angĩnjĩta enda kũndũma. Jesũ andũme enda kũnjĩta thiĩ nake rĩngĩ. Nie nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũrĩa Jesũ angĩnjĩra enda kũndũma. Jesũ andũme enda kũnjĩta thiĩ nake rĩu ndĩ wa Jesũ wake oma nake nĩ wakwa wekwakona ndirĩ njiriri ngoro-inĩ atĩ tũrĩ ũmwe Jesũ na niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo 'cause I get Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo 'cause I get Jesũ hĩndĩ ciothe. Baba nĩ twarega gũkwĩra werũ-inĩ, nĩ twĩtĩkĩra mũgambo waku Mwathani atĩ nĩ tũkumagara tũthiĩ. Nawe nĩ watwĩrĩra kũrĩa guothe tũgathiĩ nĩ ũgakorwo wathanĩte ũrĩa tũgatungatĩrwo na ũrĩa tũgateithĩka na nĩgetha ũhoro waku ũthiĩ na mbere. We are not going to be afraid again. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩruta ithuĩ na tũrute kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Twĩna indo ciothe Mwathani, indo ciothe iria kanitha ũyũ Ngai nĩ ũtongetie. Ũtongetie na mbia, ũkaũtongia na andũ mena ũũgĩ mũnene Ngai, ũkaũtongia na andũ mena resources ciothe iria irabatarĩkana cia kũhunjia injiri. Tũtikũreka indo icio ibuthĩre mĩhuko Ngai, tũtikũreka indo icio citũre citigĩtwo Mwathani tondũ nĩ kwagire mũndũ wa gũcikinyĩra irute wĩra waku Ngai. Ithuĩ ta kanitha nĩ twetĩkĩra kũgĩra indo icio ithiĩ karute wĩra waku Mwathani. Andũ aya nĩ njũĩ they are willing, nĩ metĩkĩrĩte, nĩ marenda gũthiĩ, nĩ marenda kwĩrutĩra, nĩ marenda kũruta indo ciao, nĩ marenda kũhindũra mahinda mao Ngai. Nĩ tũkwenda kũnyitana Mwathani ta kanitha na nĩgetha tũgarũra itũũra rĩrĩ rĩa Karatina. Tũtigwĩtĩkĩra thirikari Mwathani itũũra ĩnogaga na ĩrutaga wĩra ũtarĩ na umithio. O rĩrĩa tũramenya maũndũ maya mothe marũagwo na kĩroho, nĩ tũkumagara Ngai tũtware kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩtĩkio ũciaragwo nĩ kũigua kiugo. Andũ aya mangĩaga kũigua kiugo matingĩciarithia wĩtĩkio, naguo wĩtĩkio waciarwo nĩguo ũrehaga kũgarũrũka na kwĩrira. Nĩ twagũthaitha Ngai kuma ũmũthĩ Mwathani ũtũtũme na ithuĩ tũgũthiĩ Ngai, tuge o ta mũini ũcio wa rwĩmbo atĩ ndĩ wa Jesũ wa kĩoma enda kũndũma ndũme. Ithuĩ nĩ twaiga wenda gũtũtũma, tũtũme nĩ tũgũthiĩ Ngai. Cioneki iria twĩnacio cia kũhunjia kiugo Mwathani ũrotũma ikinyanĩre Ngai. Twahoya tũtuĩke of unity of purpose, na purpose ya kanitha nĩ kũhunjia injiri, tũgĩcoka gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũmũthĩ Ngai,
nĩ thengio tũkĩruta indo citũ nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ tũgakũrutĩra tagakĩhũrithania maita Mwathani, gũtirĩ kĩndũ tũgakũrutĩra tũgĩe thirĩ nawe Ngai. Rĩrĩa twakũrutĩra Ngai nĩ wonaga nginya ngoro citũ nĩ ikwendete, na nokĩo twĩtĩkĩrĩte ku extend moko maitũ kũruta indo citũ. As we give to your work, O God, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũthiĩra tũrutĩra mawĩra maitũ. Arĩa marenda vicio mahe Ngai, arĩa marenda gwaka make Mwathani, ona project yo itũ twĩnayo gũkũ Karatina, kwĩtũkĩra ũndũ ũcio Mwathani thiĩ na mbere. We surrender to you, O God, na nĩ tũĩ twagwĩtĩkia na twakwĩhoka maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Amũkĩra ũgooci wothe na gĩtĩo na riri nĩ ciaku Ngai, tũkiumagara gũthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩrai Jesũ roĩ kanitha. We celebrate Jesus. Thank you. Thank you. Mwathani agocwo. Mũrĩ arathime. Mũrĩ arathime tũhũrĩre o angati arũhĩrwo wega mũno. Mahinda maya tũkũingĩra mũhothi-inĩ tũtongorio nĩ Elder Macharia. Kanitha team evangelism hari kaundu marigano nĩ kuga hena items magũtwenderia twarĩkia kũngania mũhothi wa ndũire na twarĩkia kũmahe indo iria tũmareheire heido hetu gifts tuni ni magũtũnengera tũmagũrĩre na njĩra ĩyo ya kũ raise funds. Koguo ĩtĩkĩrai kũmasupporta magĩthiĩ na mbere na kũngania. Deacons, kindly quickly wait on us so that we may move very fast. Arũmĩrĩri kanai tukiuma haha tucemania haha Jaya Presbytery hakuo nĩgetha ina Macharia ina mũgambo witũ. Thank you. Praise team. Nacio ikanjũria kayũro kagĩra ndibeitanĩ atĩa ndatũire tahana wa Elikana kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũro kagĩra ndibeitanĩ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanagũthana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ ndingĩriganĩrwo Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kananĩo penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba
ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa oimĩrĩire mĩtheko yakwa yoimĩrĩre hau ũndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩtie nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩtie nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Asanteni sana praise team, we love you so much. Okay, to support evangelism na kiria tumareheire netha thutha ucio twite guests gicokinia wita guest meitire mogani indo icio. So as we do that, praise team, you can continue. Okay members. Ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mwema Yesu mwema, mwema Yesu mwema, oh mwema Yesu mwema, mwema Yesu mwema. You mwema, everybody say you mwema, you mwema. Rogamai nigetha tuingirie muhothi. Twarike kwa muhothi tuikara thĩ rĩngĩ nĩgetha gĩcũkĩ ete ageni acio tũrĩkio wega. Nĩngwenda mũhoithia nyitĩrwo microphone. Not rĩu, nĩ later. Sorry. Not now. Si sasa. Andũ ateithi tũgũka thutha-inĩ tũkĩhoerwo. Nĩtũikare ithĩ. Thank you so much. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tũrĩ akenu, tũrĩ arathime, kiugo nĩ gĩathiĩ wega, tũtikĩhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gũtũhe challenge njega ũguo ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhunjia Ngai. Rĩu nĩ twakinya kahinda kangĩ kega gakũngania indo iria tũkĩte nacio nĩ tondũ wa gĩkundi kĩa evangelism, na ndĩrenda gwa kahinda gaka arĩa mena mbairũ we nĩkĩ mũrarorana mũtirũgame inyuĩ mwĩna mbairũ mũgayane mbairũ icio andũ evangelism memba wothe wa kanitha mũhe mbairũ ĩmwe no mũhe thwiti ĩmwe mũmbahe kĩrĩa memba cia kanitha thwiti na mbairũ makorwo menayo ũguo othe. Tufanye haraka sana ndio tusipoteze muda. Ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ marendwo mathiĩ na mbere, koguo twĩhĩkahĩke cigayanwo ũguo kũrĩa mbere na gũkũ mwena ũyũ kwĩna atumia atwana ona twana tũkaheo gathwiti ũguo. Make sure umewapea na gũtikagĩe mũndũ ũtakũheo na ihenya. We waheo kahorera ndũgetie kĩndũ we ũmahe gathwiti ũguo. Waikara na kĩondo hau. Ngai nĩ mwega. Turenda mũigue cama ũcio wa gathwiti kau gaitũ
na bairo yo mukandikaga tumaundu twanyu twega nigetha maundu maikare wega. Okay, muthenya wa umuthi o toria tumwirire ni muthenya wa evangelism na wira witu no wa kuhunjia kiugo kia Ngai. Na riu nitugwa turenda gucenjia mutaratara kana uria tukoragwo tukihunjia kiugo giki. Rucini ciamani ni akwaritie na akoiga kirori kiria eka mathabu makiarekire mana ihenya aronire kirenda milioni 8 na o mumemba umwe ta gicuki kana tawe urendwo urehe 10,000 ni agwikite mathabu macio na ni njui no tucione si tunaweza pata hiyo pesa no umuthi turenda cia kwamba gukombora kirori gia kwamba kuruta wira ucio na nicio 200,000 na ni turi na ageni aria turacaritie aguka nigetha matunyitirire wira-ini wa Ngai nigetha matunyitirire wira-ini wa Ngai. Gwiciragia andu acio no mangiakorwo marikitie kuheana kiria icio ni tondu na riria ureta andu makunyitirire ni mendaga kwamba kuona uria inyui mwita gikundi mwibangite. Si ni ukweli? To gwita andu makunyitirire na matiramenya uria wibangite. Riu thwiti icio ngirikangitie kuheanwo muheanira ihenya erodawaine ina niwe nyonaga akihikana maundu maya so andu acio ni maracirek. So gwendaga andu a evangelism na andu a praise team mambe moke mabangera-ini haha othe na tureranithio umuthi gutire biashara ingi. Biashara iria ikuo itigarite ni ya ciamani ya twarikia kanitha guthurithania. Koguo tureranite ithuothe tukorwo guku gutari mundu ona umwe witu utagukorwo ho. Akorwo ni mwarikia wira ucio muke mwarera-ini haha nawe madamu wa kiondo ndiye kuri othire na kiondo giaku ungirugamite haha na kiondo turendwo twihike tutirendwo tute mahinda wikare haha na kiondo we tiga guthie kuraihu. Thwiti ni waheo kana yo kugirite? Okay, ni waheo ni aheo thwiti yake na bairo yake. Ukai haha andu a evangelism tiga o uria wi mugeni wangatia we ndugoke wikare o hau patron ndugoke ona ehorera o hau. Andu a evangelism thwiti ni murikirie kuheana riu ukai haha mutiarera-ini haha riu ndenda kuona mwaritera-ini gutire mundu no mwe aria menaga taiga tune we uria nduke haha uguo na tunachelewa wangatia urehe cia gutumwo no ciaku ndukarehe. Haya ndende twarera-ini ithuothe gutire mbeca tukuoya mundu atarite raini. Tureranire kanitha wone turi andu mebangite turi andu mehariirie gutwara ndumiriri na kuri maracererwo amba warera-ini ucoke ukaheane bairo warikia kurehe mbeca ukaire utiga ikuheana pangara-ini hapa ni bangwo wega oguo mahurire irohe ni tondu ni mona ni mebangite wega wapigieni makofi na ni njui mena mbeca. Haya wangatia uganu munyiti wake ndauga bangirirwo na ihenya ni atuhe ciringi 400 muhurire irohe. Jennifer Marife 500 pigieni ye makofi. Wangatia uria urari murwaru ona ari murwaru ni tondu wa kuonekanirwo ni Ngai akauga ndangitiganiria wira wake ciringi 500 pigieni ye makofi. Mundu gwitwo Rusi Masi ni aturehera ciringi 1,000 ucio ni aronekana arenda kirori gikombora nguo muhurire irohi wega. Jane Rose na ni muiguru ria tuhoithirie wega aturehera ciringi 500 na akiahurirwo ruhiru wega. Mwarimu riu athomithitie wega uguo Gladys nake ni aturehera ciringi 1,000 pigieni ye makofi. Haya Lilian tukoragwo nake district ya Tumaini nake ni arehe ciringi 1,000. God bless you pigieni ye makofi. Wa mahatha nake wira ucio ni aruta na ciringi 1,000 ahurirwo ruhiru wega. Mundu gwitwo Frida nake no agikundi giki gitu ni arehe ciringi 500 pigieni ye makofi. Aya bwana Kaguru muhuri wa keyboard woma nake uga wira ucio akahurira keyboard kirori-ini na ciringi 500 muhurire irohi. Haya waru uka haha we turaheanira nake tondu kuri kaundu kangi uma nako waruguru nake ni support wira ucio na ciringi 1,000 pigieni ye makofi. Anita nake ni muona uria anyorokete auga akamonera kirori-ini no nyoroku ucio na 500 pigieni ye makofi. Thank you. Margaret nake auga wira ucio arenda ukauruta na ciringi 200 pigieni ye makofi. Esther Kamindo auma kuo first service ni ya support wira ucio na 500 muhurire irohi. Na Kewali net arauga arenda kuruta 500 muhurire irohi. Kanana na kewira ucio auga akagema na njuire yo kuona 500 muhurire irohi.
Jeri ciake okekirite bahasha ndarenda itheru 200 ciake cikare hau. Amen. Na kio arauga ciake ci M-Pesa ciringi 500 muhurire iruhi rwega. Andu acio ni maruta kawira kega mahurire iruhi ru mari othe hamwe. Thank you. Turathi henya muno. Riu twina ageni na ageni acio twina ori. Riu patroni ona korwo ndiona ritwa riaku haha ri. Ukwamba gukorehe kiria wina kio nigetha ageni mahote guka. Riu no amenya we niwe patroni witu. Uka muhurire iruhi ni evangelist munene. Riu ambioke nigetha ageni mahote guka. Amen. Mwathani agocwo. Ona no uriguo kira kiratumite ritwa riake riage kwandikwo haha. Arehe 3,000. Hura iruhi rwa mundu warehe 3,000. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa kuhunjia nginya na indo ciaku. Haya, riu twina mugeni ungi witu cia person wa gikundi giki muhunjia woma ugwitwo Wangatia auga tutikae tumenyerere muno gutikae gutuika riu ungiroka ungiaragia tumenyerere muno uria Ngai atwiriire gutigatuike ciana citu nicio ikagaya ithu twage gwika atia twage kugaya na riu tondu ni atwira gwenda gutuonia na ciiko na auga uria ati ari muthini reke tuone hari uthini wa mukinyia uka haha na ni kuri andu maramutindikaga kuna watu kwina andu maramutindikaga wira-ini uyu mangiri haha ni andu ariku acio retete andu a Jordan ati ni marasupportaga Wangatia na arata ake aingi murata wa Wangatia oke ni waigua na tondu akuga uria ari muthini arehe 13,500 Wangatia Ngai arokurathima na mumenye ni akinyitie miaka 60 na ekauna na nuona wira wa Ngai uria kuruta. May God bless you. Ni arareheiria guikiririo aria maraugite makumuikiriria ukai nigetha mumu support. Mrs. Mwangi ni amuikiriria na 2,000 aria maramwiriire ukai. Haya mahurira iruhi acio maroka ni undu wa kumutindika wira uyu wa Ngai no nginya urutike 200 no nginya cioneke kirori no nginya giuke nigetha tutige maundu ni maikara wega. Thank you ni wega ni tondu wa kumusupport uguo Wangatia Ngai akurathime. God bless you. Ngai arokurathima wega muno na nie ni munini wake riu akiugera na nie ngugiukite. Amen. Na ni icio ni ngiri ciakwa 3 na Ngai ona ni arondathima ni tondu woguo. Then twina Elder Alice ni mugeni witu. Ndiona ta wika irio haria thutha kana eko. Ni ndirakuona uka na that smiling. Hurira Elder Alice ruhi ni ndamuona haria ari. Okay na that smiling. Muhurira yakinye Elder ndakuhurirwo karuhi kega. Ni ndungata ya Ngai twanaruta wira nake wa Ngai muno. Ni njui ni ndungata ya Ngai. Ngai arokurathima ni tondu wa wiheani waku ni ngukwagite nguriga gukana uriuka no riu no wagiuka muhurire iruhi nigetha akinyange. Thank you. Yes. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo ndungata iyo ya Jehova auka kunyitirira wira ucio na ciringi ciake 3,000 nake waga kuhe uga tondu ni weroda wake ri no nginya mutirire na 2,000 wapigieni makofi. Ngai amurathime ni tondu wa gwika uguo. Mundu ucio ungi ni Ndiritu wa Maceru hekana getagwo Ndiritu wa Maceru geko kana baba wao ariku tugigwita ria mbere tugikwaga Patrick Maceru wa Ndiritu na ukugite Ndiritu no woguka he ni goku uka kuja mutika hura koka gakimacaga. Asante sana. Amen. Mbeca icio cihuritwo nginya pin cihuritwo nginya bini nigetha gatikagũithie getagwo James Ndiritu na nigaturehera ciringi 3,000 kahurire iruhiro wega. Ngai arokurathima muno
macerå ona nä tondå wa gwä tä kä ra gå tungata nyå mba-inä ya Ngai hamwe na ciana ciaku. Madam Susan nä we wä kä wanja nä må ini wa moyå å yå å mwä re kana nä kä goco å mwä re kana nä cia gå thathaia kana nä cia nakå pigienie makobi na nä wona å rä arä mrembo. Asanti. Bwana asifiwe. Na tondå wona horeire å guo mbaca ä yo ä na ciringi 15,000. Ngai akå rathime na gwä ke wega nä tondå wa wä rutä ri å cio må nene å guo na å rotå ra wä må rathime. Rä u seneta witå wa gå kå kauntä ya Nyeri nä aretä two kana nä tå ramwä tä te hena må ndå å tå mä two å horo-inä å cio kana tå menye nä tå kå buata. Kwä må ndå å tå mä two nä å ndå wa å horo å cio må hå rä re irå hä nä getha amenye nä tå må hå rä ire rå hä nä getha arä tå mana. Amen. Seneta o kå rä orä nä njå nä å twä roragä ra nä twakå hå rä ra rå hä o tå gä etagä rä ra mbeca. Tuma na Eldogi, Elda Mrs. Wang'ombe. Behalf of Mrs. Wang'ombe gutire nake Ngai wa moyo aromurathima muhurire iruhio nake nigetha aigue tulimpigia makofi ni Elda wakwa ni ngumwira tumuhurire ruhi nigetha ahote kurehe mbeca icio. Another person wa muico ni Madam Julia hurira Julia ruhi wega onake no muini tukoragwo nake district ya Tumaini tutwaranaga wega uguo niwe utongoragia Young Mothers ne wona ni muyangi o uguo rona agiuka muhurire iruhi nigetha arehe mbeca ici wega. Amen. Ngai wa moyo arokurathima na gwike wega ni aturehera ciringi 2,000 tumpigie makofi. Hau hage ha muico no nijue ni hagucugurikirwo ni groups icio nijue ni ikurengwo kuria Wangatia twina almost 21 hau maundu ti moru hurira group ciothe ruhi tondu nacio nigetha mahote gutuhe mbeca icio ha muico piu mundu tana heo thwiti na baithu oko ndu na heo thwiti wo iguo ko iguru nigetha ureherwo riu akorwo thwiti itu na baithu no oya thwiti e cama ndi kona cama muno nayo baithu ni akwandika tu maundu we hai mundu tana heo utanagia nayo haria na ni kwahota kuhingicana ciamani akugite baitha 7 tukorwo tumite guku hai thwiti haria ndikuonekete mundu wina thwiti itu na baithu itu turakwenda ciringi ingine 100 mana meri mana matano 1,000 uria Ngai agukuhotithia thwiti yo nigetha kirori kihote kuoneka mama moko thwiti ni woya ingira mondo-ini ndiwe ka wega ni turehe kuu kana ni mugwitikira guka na ndiwe kana twarehe twauga muke mohota kwa guka inyuothe mamu ni yokone mukuru ari wa mbere. Sorry he mundu ni ire asha wabu besha mwetheri chiji na wabuturu ni hariganirwo ri tafadhali umaja hanini we besha ciaku muthuri cio ni hariganirwo no munire besha ethe chiji arabu ni arugama tafadhali mwethe akonegeku. Thank you. Amen. Ndaicio ciatigara kuhetwo tukorwo tumite guku mundu wina thwiti itu turehere 500 turehere wega ni ati kugira kana murehe ona 50 ati okorwo wina gathwiti kau gaitu mama makiondo kiu ndukage guikia kindu na nigetha tuonanie kwihokeka kanitha-ini kurehe haha niguo raithi ukai riu kujeni tuke ithuothe mundu wothe weka ati tutiguka kugira tukwenda wihokeku ukorwo wi mwihokeku urehe mbeca icio ona ciakwa ni ndaikio na korwo ndina heo ona korwo nduna heo turehere make sure umeleta. May God bless you. Ngai aromurathima turenda wira ucio wa gutwara ndumiriri kumirehe kumuri mabiacara manyu ona migunda-ini Wangatia kuu guothe turenda gutwara ona iria twirirwo ni Elda Maina silent evangelism o twahota kuruta kuringana na kiria tukuheo kanitha. Ngai amurathime ni gwitikira gutwika ehokeku we twahe thwiti we twahe bairo ni wega ni gwitikira kurehe kindu rehe ona 10 bob rehe riu ona ria uma na 10 bob arehe. Thank you. May God bless you. Aromurathima Ngai wa moyo aromurathima ni guka Ngai wa moyo naguo wega na mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikarania hamwe na ithuĩ. Amen.
Before turikitie ikundi ici nini nicio tukamba guthura atongoria acio kana confirm, then turirikia na gikundi kiu kinene muno kia Women's Guild mathure atongoria makwenda kana confirm atongoria. So Women's Guild, be patient hanini tu turikie na ikundi ici nini, then we shall do that immediately. Kutoima guku arumene tucemania haria ndeka nini mwaririo, then tushoke. Ladies, kindly wait for us. Tutiwikara kule vestry. Thank you. In the meantime, as we wait to come, praise team, tutakuwa mnatuimbia ndio tusiupweke. Asanteni na Mungu ambariki. Mwathani agocwo, niĩ ngũmũtongoragia, marĩtwa makwa nĩ Helen Kĩmondo na Jesu na nĩ twĩ ndũgũ. Ndamũicira wiki ĩno ĩgũka, mukorwo muri ngwatanĩro hamwe na Ngai na amũrinde amũmenyagĩrĩre mũkiumagara na mũgĩthiĩ kũrĩa guothe mũrĩthiaga ũtukũ na mũthenya. Ngai nĩ arĩ mũmenyagĩrĩra na inyuĩ mũmwĩhokage mahinda-inĩ mothe. Tũgũcokia Book Fest rĩ na rwĩmbo 251 njerũ na 195 ngũrũ. Tũrũgamei. Ngũka ndige nduma kea ngoka ore waku Jesu ujohore nyume okomboine, ngoka gwaku Jesu ndi mũrwaru, ngoka uhonie ukininere ukia wakwa, ndigemeya njoke hariwe, ngoka gwaku Jesu uremi wakwa na witangi nepatiga njoke gwaku ndongoragia nemo narafa, ngoka gwaku Jesu ngotigawe yao ebayo uhuroke ndige mwetanga, ngoka gwaku Jesu ngotigagwo yana ihoru, ngoka ore waku Jesu utarire na weri waku, ngoka gwaku Jesu ndige kwana gekana teve donye thayo ine kiugo gyaku ndiroragire riri waku, ngoka gwaku Jesu. Thank you. Otikare thi tetere timu ĩngĩ yũke praise team. In the meantime, arũme tũcemania haha thutha.